Mihang'o ya guthamia arutani kuma cukuru iria marathomithagia na kumatwara cukuru-inĩ ingĩ nĩ ũndũ ũtũngĩtie ũregani mũnene kuma kũrĩ aciari, arutwo ona atongoria a kĩũteti. Ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte Minista wa Gĩthomo Fred Matiang'i kũrũgama kinyi na kuga mĩhang'o ĩno no ĩgũthiĩ na mbere, kuona ona arutani arĩa athamie cukuru mahetwo nginyagia mũthia wa ũmũthĩ makorwo mathiĩte kũrĩa matũmĩtwo. If anybody hopes there is a transfer that is going to be rescinded, or if you throw a tantrum and hope that we will change our mind, we are not going to change our mind. You can throw your tantrum as many times as you want. Where we have not done the transfers to endelea. More transfers, more delocalization. Let's carry on. Matiang'i oigĩte nĩ ũndũ wĩkĩha kuona atongoria amwe nĩo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũregana na ũndũ ũyũ, akiuga othe maikio ngono. Amwe a MC arĩa maranyitirwo mwena wa Kibwezi mahingũrĩirwo thitango igoti-inĩ. But we cannot take the law into our own hands and then start doing the kind of things like we saw in Makueni, you know, people removing their shirts, going to fight in a school. What are we teaching our children? They don't want them to remain because they love them. They want them to remain to perpetuate the culture of corruption, which is hurting access to education. Oho nĩ athĩte County Commissioner gũtigĩrĩra gũtirĩ mwarimũ wa nyamario kana kũgirio kũingĩra cukuru ĩrĩa atũmĩtwo, kuona nĩo marĩcokagia ciũria wona arutani matharĩkĩrwo. Where there is any effort to disrupt the work of public servants, arrest those people promptly, lock them up, take them before tupeleke kwa magistrate, awasomee sheria so that they understand the law, how the law is supposed to work. And then we go ahead, because we have a responsibility. If people want to discuss things, we are here. TSC is here. TSC has got county officials in every county. Damaga kundi cia ũregani ũyũ nĩcio icũngĩrĩirio kũhingwo gwa thukuru imwe ta thukuru wa anake wa Kapenguria ũrĩa ũrahingirwo mũthenya wa ira. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.